Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyitia ũgeni thĩinĩ wa wĩruti wa Bibilia. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ na tũrathoma ũhoro wĩgiĩ kũramatĩra Mwathani indo ciake nginya acoke. Ĩno nĩ lesson ya 10 ĩrĩa kiugo kĩayo kĩroiga gũcokia na ngatho. Gũcokia na ngatho. Ĩno ĩrathomwo mweri wa gatatũ tarĩki 4 nginya tarĩki 10 mwaka wa 2023. Ataũri na athomi nĩ ithuĩ ndungata cia Mwathani, Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu. Nĩtũcokie ngatho. Ngai witũ, Mwathani witũ Jesu Kristo, thengiũ mũno gũkorwo na ithuĩ ningĩ kahinda-inĩ gaka, gũtũkinyĩria mũthia wa kiumia kĩngĩ twakorwo na wĩruti ũyũ. Tũhe Roho waku Mũtheru atũtongorie, tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũkũigua, tũrathime o mũndũ o mũndũ, no twĩke wega, tũiyũrie gĩkeno gĩaku na thayũ waku thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya twĩtĩkĩtie, amen. Lesson ya 10, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ, tarĩki 4 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa mũthenya ũyũ na lesson ĩno nĩ gũcokia na ngatho. Gũcokia na ngatho. Icigo cia lesson ya kiumia gĩkĩ iria tũgũthoma nĩ Luka 12 mweri wa 16 nginya 21, Koherethu 2 mweri wa 18 nginya wa 22, Thimo 27 mweri wa 23 nginya wa 27, Akorintho wa kerĩ 4 mweri wa 18, Koherethu 5 mweri wa 10 na Akolosai 1 mweri wa 15 nginya wa 17. Kiugo gĩa kũnyitana mũtwe gĩkuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 mweri wa 13. Na iwe kuuga ũũ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo oima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria mũthia wa ũthũkũmi witũ, nĩ tũgĩaga na mĩhang'o ya kũbangĩrĩra indo iria twĩ nacio, tũĩ atĩ ihinda rĩa gũtũũra muoyo nĩ itare. Gũtiga wĩra na gũthiĩ ritaya no kũrehe gũtangĩka kũnene kĩmeciria. Nĩ atĩa mwega twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na mbeca citũ? Ũrĩa andũ mathiaga magĩkũraga nĩ mambagĩrĩria gwĩciria ũhoro wa matukũ marĩa mamang'etheire. Guoya ũrĩa andũ aingĩ makoragwo naguo nĩ guoya wa gũkua tene, gatiga bamĩrĩ tatangĩkĩirwo mabatara mayo wega, gũtũũra ihinda iraihu, mũndũ akanina ũtonga wake kana ona mũthithũ ũrĩa eigĩire ũgathira, na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria ona kana mĩrimũ ya mwĩrĩ. Mũndũ akeyũria atĩrĩ, nũũ ũkanũmbũiya? Akĩaria ũhoro wa metanga maya, Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩake rĩtagwo Testimonies for the Churches Volume 1, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 424, aandĩkire akoiga, guoya ũcio wothe umanaga na Shaitani. Mangĩgĩa na mũrũgamo ũrĩa Ngai endaga makorwo naguo, matukũ mao ma mũthia mahota gũkorwo me mega gũkĩra marĩa managĩa namo, na makorwo na gĩkeno gĩkĩrĩte kĩrĩa manakorwo nakĩo. Magĩrĩirwo nĩ kũiga mĩrigo yao mwena na mahũthĩre mahinda mao magĩe na gĩkeno kĩingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, na magakorwo makĩgacĩra kũingĩra matu-inĩ. Kiumia gĩkĩ tũkwarĩrĩria ũrĩa Ngai atũtarĩte wĩgiĩ mĩaka itũ ya mũico thĩinĩ wa thĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka? Nĩ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũmethema? Nĩ mataro marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra? Jumabiri tarĩki 5 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Gĩtonga gĩkĩĩgu. Gĩtonga gĩkĩĩgu. Thoma Luka 12 mweri wa 16 nginya wa 21. Nake Jesũ agĩkĩmahe ngerekano akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ mũtongu warĩ na mũgũnda waciarĩte irio wega. Nake akĩyũria na ngoro atĩrĩ, gwĩka atĩa rĩu na ndirĩ na handũ ha kũiga irio ici ciothe? Gwĩka atĩrĩrĩ, ngũtharia makũmbĩ makwa, njake mage manene, njige irio ciakwa ciothe kuo, o hamwe na indo ciothe ciakwa. Njoke njĩre ngoro yakwa atĩrĩ, kaĩ wĩna mũnyaka-ĩ,
Wĩna indo nyingĩ cia gũkũigana mĩaka mĩingĩ, ikara thĩ ũrĩage na ũnyuage ũkenete. Haha hena ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩ ithuĩ? Mwathani erire mũndũ ũrĩa mũkĩĩgu atĩa tũngĩĩruta naguo ũkoniĩ mwerekera witũ na indo iria twĩ nacio. Ona gũtuĩka haha hena ũhoro mũingĩ gũkĩra ũyũ, no tuge rũrũ nĩ rũgano Jesũ aheanire onanie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩritaya. Kũrũmĩrĩra ũguo, angĩkorwo mũndũ aratiga wĩra nĩgetha athiĩ ahũthĩre ũtonga wake na indo ciake we mwene, nĩkwenda aigue rũgano rũrũ na areke rũmũtaare. Thĩna ti kũruta wĩra na kĩo kana gũtonga, makĩria rĩrĩa mũndũ arakũra ona nginya agatonga. Thĩna nĩ ũrĩa mũndũ ekuoya ũtonga ũcio. Ciugo ciake akĩyarĩria we mwene ciarĩ ici: ikara thĩ ũrĩage na ũnyuage ũkenete. Ũguo nĩguo twathoma Luka 12:19. Ici nĩ ciugo ironania harĩa ũhoro wa morĩ. Muoroto wa mũndũ ũyũ ndwakĩrĩte wa nyamũ cia werũ-inĩ iria ithiraga ikehera. Mũndũ ũcio atũraga ta gũtarĩ Ngai, ta gũtarĩ matu-inĩ kwa Ngai, ta gũtarĩ ũtũũro thutha wa gĩkuũ. Gwakĩhana ta indo icio ciothe iria arĩ nacio ciarĩ ciake, na gũtirĩ handũ ha kana ha arĩ na thirĩ, ti na Ngai na ti na mũndũ ona ũmwe. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Christ's Object Lessons. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 257 nginya 258. Angĩkorwo ihinda-inĩ rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩniaraga nĩ gũkũra tũreciria ũhoro witũ ithuĩ ene, na tũkaga gũtindanĩrĩra na mabataro ma andũ angĩ na ma wĩra wa Ngai, tũrahanana na gĩtonga kĩu gĩkĩĩgu. Gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa ngerekano ĩno ya Jesũ gĩkuonania atĩ gĩtonga kĩu kĩarĩ kĩgũta kana atĩ gĩtiarĩ kĩĩhokeku wĩra-inĩ wakĩo. Thĩna warĩ ũrĩa kĩahũthagĩra indo iria Ngai akĩĩhokeire, tondũ tũtiũĩ mũthenya witũ wa gũkua. Wĩharĩria witũ wa mũthenya ũcio nĩ gũikaraga tũgĩkaga wendi wa Ngai handũ ha gwĩthagathagĩra mũtũũrĩre wa kwĩyenda. Mbica ĩrĩa ĩheanĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ atĩ mũndũ arutaga wĩra na akamatha indo matukũ make mothe marĩa arĩ muoyo. Nĩma nĩ tũkuona atĩ andĩki a mabuku marĩa manene ma ũrathi, ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa kũguũrĩrio, andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ marĩ ũkũrũ-inĩ wa mĩaka ĩkĩrĩte 80 rĩrĩa marĩkirie wĩra wao wa kwandĩka mabuku macio. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa andũ aingĩ matũraga mĩaka ĩtakĩra 50. Ellen G. White acabithirie mabuku make mamwe marĩa moĩkaine mũno ta The Desire of Ages akĩrĩtie mĩaka 70. Ũkũrũ, mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ ndũkũgiria mũndũ kũruta wĩra na hĩndĩ ĩrĩa kwahoteka gũthiĩ gwĩka wega. Jesũ atarire arĩa mamwetereire o kĩhingo ya kerĩ to mehũge tu no mathiĩ na mbere kũruta wĩra. Nĩ tũthome Mathayo 24:44 nginya 46. Icigo icio cikuuga ũũ: nĩ ũndũ ũcio ona inyuĩ no mũhaka mũikarage mwĩharĩirie hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ mũrũ wa mũndũ agoka ithaa rĩrĩa mũtamwĩrĩgĩrĩire. Ndungata ĩrĩa njĩhokeku na njũgĩ-rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa mũmĩathi eraga ĩrore iria ingĩ na ĩcihe irio mathaa marĩa magĩrĩire. Ndungata ĩyo kaĩ nĩ ĩgĩaga na gĩkeno kĩnene ĩngĩkorererwo nĩ mũmĩathi ĩgĩka ũguo-ĩ? Ona twĩna mĩaka ĩigana atĩa kana tũkorwo na mbeca cigana atĩa, tũngĩthema atĩa kũgwa mũtego-inĩ ta ũrĩa mũndũ ũcio agũire? Wĩyũrie atĩrĩ, nĩkĩ kĩrandũria muoyo? Mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 6 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Ndũgakua ona kĩ? Ndũgakua ona kĩ? Mũndũ ũmwe nĩ oririe mũhunjia ũĩkaine mũno wĩtagwo Billy Graham nĩkĩ kĩmũgegetie gũkĩra maũndũ mangĩ mothe mũtũrĩre-inĩ wake. Hĩndĩ ĩyo arĩ mĩaka-inĩ yake ya 60 na kĩndũ. Graham acokirie atĩa? Oigire nĩ ũkũheo matukũ ma mũndũ thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩma, matukũ marĩa mũndũ muoyo nĩ mahĩtũkaga narua. Mabungu maya maratũruta atĩa wĩgiĩ muoyo wa mũndũ? Zaburi 49 mweri wa 17, Timotheo wa mbere 6 mweri wa 6 na wa 7, Zaburi 39 mweri wa 11, Jakubu 4 mweri wa 14 na Koherethu 2 mweri wa 18 nginya 22. Zaburi 49 mweri wa 17,
hekuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo rĩrĩa agakua ndakahota gũkua ũtonga ũcio athiĩ naguo. Ũtonga wake ndũgaikũrũkania nake mbĩrĩra-inĩ. Timotheo wa mbere 6 mũhari wa 6 na wa 7 nao hekuga atĩrĩrĩ, gwĩtĩkia kwama nĩ ũtonga mũnene mũno angĩkorwo mũndũ nĩ kũigua aiganĩire na kĩrĩa enakĩo. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ tuokire nakĩo gũkũ thĩ na gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Zaburi 39 mweri wa 11 hekuga ũũ, rĩrĩa watua kũherithia mũndũ ũkĩmũrũithagia nĩ ũndũ wa mehia make-rĩ, ũthaka wake ũũninaga ũgathira, o ta kĩndũ endete kĩrĩtwo nĩ mũthũa. Ti-itherũ mũndũ o wothe no tũhũ. Jakubu 4 mũhari wa 14 hekuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũtiũĩ kana nĩ mũgakorwo mwĩ muoyo rũciũ, amu mũhana o ta kĩbii kĩrĩa kĩonekaga ihinda o inini gĩgacoka gĩgathira biũ. Koherethu 2 mũhari wa 18 nginya wa 22. Nĩndamenire indo ciothe iria ndarutĩire wĩra gũkũ thĩ. Ndamenya atĩ no mwaka ciothe ngacitigĩra mũndũ ũrĩa ũgoka thutha wakwa. No ũĩ kana hihi mũndũ ũcio agakorwo e mũũgĩ kana e mũkĩĩgu, na mũndũ ũcio agagĩtuĩka mwene indo iria ndutĩire wĩra na ngahũthĩra ũũgĩ gũkũ thĩ. Ona ũguo wothe no tũhũ. Kwoguo nĩnderirire nĩ ũndũ wa wĩra wothe ndarutĩte gũkũ thĩ. Tondũ mũndũ aruta wĩra na ũũgĩ wake na ũmenyi na ũhĩgĩrĩru, indo icio no mũhaka agaciĩtiga irĩo nĩ mũndũ ũtacinogeire. Ona ũguo wothe no tũhũ na nĩ ũũru mũno. Matukũ nĩ mahanyũkaga, no wona wakua ndũrĩ kĩndũ ũngĩthiĩ nakĩo kĩa iria ciothe ũgĩte nacio. Mĩtugo nayo, rũu nĩ rũgano rũngĩ. Zaburi 49 mũhari wa 17 ĩkuga ũũ, nĩ gũkorwo rĩrĩa agakua ndakahota gũkua ũtonga ũcio athiĩ naguo. Ũtonga wake ndũgaikũrũkania nake mbĩrĩra-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ we atigaga ũtonga mũndũ ũngĩ akawoya. Ũrĩa wamũkagĩra gũgũtwarana na mũbango ũrĩa ũkoragwo ũigĩtwo hau kabere. Ona gũtuĩka atĩ nĩ tũĩ atĩ ti andũ othe me indo cia kwĩgaya ta ciea, mĩgũnda na manyũmba. Andũ aingĩ arĩa marutĩte wĩra nĩ makoragwo na ũtonga mũna monganĩrĩirie mĩaka-inĩ yao ya wĩra. Mũthia-inĩ, kũrĩa ũtonga waku ũkarorio nĩ kĩũria andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩyũria. Arĩa othe mena indo magĩũka gũkua, indo icio ikorwo ciĩ nyingĩ kana itarĩ nyingĩ, kũbanga ũrĩa indo icio ikũhũthĩrwo no gũkorwo gwĩ gĩko kĩa mũndũ kĩa mũthia kĩa ũramati. Akorwo ndwandĩkĩte wega kwĩgaya na ũramati waku, mawatho ma bũrũri waku na ma thirikari yakuo nĩmo mahũthagĩrwo kũgayania indo cia mũndũ kũringana na kũrĩa mũndũ aikaraga. Ũngĩkua ũtegaĩte, thirikari nyingĩ igayanagia indo cia mũndũ kũrĩ andũ ao, maciende kana mage gũcienda, mahũthĩre mbeca icio wega kana mage gũcihũthĩra wega, kana nĩ ũngĩendire kũhe mũndũ mũna mbia kana ndũngĩendire. Kanitha ndĩngĩgaĩrwo kĩndũ, angĩkorwo nĩguo kwenda nĩ wega, no nĩ ũkwendekana ũbange maũndũ maku mbere. Tũngĩenda kuga na njĩra hũthũ no tuge atĩ tondũ Ngai nĩwe mwene indo ciothe, rora Zaburi 24 mũhari wa 1, no tũkiuge atĩ mũico wa ũhoro nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩhokeire indo ciake na nĩwe mwene indo icio. Kĩrĩa gĩgũtigara twarĩkia kũramatĩra mabataro ma endwa aitũ nĩwe twagĩrĩire gũcokeria. Gĩkuũ no gĩũke hĩndĩ o yothe ona gĩtarĩgĩrĩirwo. Indo ciaku cingĩkwo atĩa? No igayanie ũrĩa ũngĩenda. Jumaine Machi 7, ambĩrĩria na mabataro maku mwene. Mahinda-inĩ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, aingĩ a ciana cia Isiraeli marĩ arĩmi na arĩithia a mahiũ. Kwoguo irathimo cia ciĩranĩro cia Ngai ciarĩ rũthiomi-inĩ rwa ũrĩmi. Kwa mũhiano, thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 3 mũhari wa 9 na wa 10. Tĩaga Jehova na ũtonga waku, ningĩ ũmũtĩage na maciaro mothe ma mbere ma irio ciaku cia mũgũnda. Namo makombe maku nĩ makaiyũrĩrĩra, nayo mĩtũngi yaku ĩiyũrĩrĩre ndebei ya mũhihano. Ngai aroiga atĩ twehokeka kũrĩ we, makũmbĩ maitũ nĩ marĩiyũrio na magetha maingĩ. No gũkorwo atĩ
Akristiano matirĩ makombe ũmũthĩ. Kuoguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo atĩ Ngai nĩ arĩrathimaga mawĩra maitũ, kana biacara angĩkorwo nĩ tũreyendera kũmũrũmĩrĩra na kũmwathĩkĩra we. Thoma thimo 27 wambĩrĩrie 23 nginya 27. Thũrimaga mahiũ maku na kĩo, ũmenyagĩrĩre wega ndũũru ciaku. Nĩ gũkorwo ũtonga ndũtũũraga nginya tene, onayo thũmbĩ ti ya gũkinyĩria njiarwa na njiarwa. Nyeki ĩrĩa nyũmũ rĩrĩa yatũgũtwo na nyeki njerũ ĩkunũke-rĩ, nayo ĩrĩa ya irĩma-inĩ yonganio nĩ ĩinũkio-rĩ, hĩndĩ ĩyo tũgondu nĩ tũgatũma ũgĩe na nguo, nacio mbũri itũme ũgĩe na gĩa kũgũra mũgũnda. Nĩ ũkagĩa na iria rĩingĩ rĩa mbũri, rĩa gũkũigana na rĩa kũnyuo nĩ andũ a nyũmba yaku, ona rĩa gũtooria airĩtu aku a wĩra. Ũngĩtaũra atĩa? Menyaga ũrĩa mahiũ maku maikaire. Kũrĩ Akristo arĩa maratũũra thĩ, ona arĩ maita maingĩ Bibilia ĩheaga itonga mũkana igũrũ rĩa kũhinyĩrĩria athĩni kana kũgĩa na ũkoroku wa ũtonga wao, maandĩko matituagĩra ũũru ũtonga kana kĩo kĩa andũ kũgĩa ũtonga. Angĩkorwo kũna megwĩka ũguo hatarĩ ungumania kana kũhinyĩrĩria arĩa angĩ. Nĩma icigo cia ũmũthĩ thĩinĩ wa thimo ironania no mũhaka tũkoragwo na ũũgĩ thĩinĩ wa maũndũ makoniĩ mathabu ma biacara citũ, nĩguo tũkoragwo na cia gũtũigana o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ citũ. Thimo 27 mũhari wa 27 ĩroiga, nĩ ũkagĩa na iria rĩingĩ rĩa mbũri rĩa gũkũigana na rĩa kũnyuo nĩ andũ a nyũmba yaku, ona rĩa gũtũũria airĩtu aku a wĩra. Tũngĩcokerithia gĩcigo gĩkĩ atĩa na mũrũgamo wa ũmũthĩ? No gũkorwo tũngĩkiuga, cokagĩra kaingĩ mathabu maku ma kĩbiacara na ũgecũrania igũrũ rĩa mĩbango yaku kĩwĩra, kana ũkorwo na iratathi rĩa kũiganania na ũtaũkwo nĩ thirĩ ũringithanĩtie na ũiganu wa kũringithania. Mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa mĩaka ya wongerereku, nĩ wega gũkorwo ũrĩkanĩtie na rĩandĩko rĩa kwĩgaya kana maratathi mangĩ o mothe ma bata hamwe na ũtonga waku ihinda-inĩ rĩrĩ, na ũmonanie wega o rĩngĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Maratathi ma bata ta rĩa magai na ma kwĩhokerwo maigagwo wega gatene mĩbango-inĩ ya ũgai, nĩguo makorwo me ũgitĩri wa kũngiumĩra gĩkuũ kĩa hi na hi, kana kũngĩgĩa mĩhĩnga ĩkonainie na itũmi cia ũgima wa mwĩrĩ ũkoniĩ gũtua kũrĩa ũtonga ũgũthiĩ. Rĩciria rĩa kũbanga kabere ũrĩa gũgekĩka na indo ciaku rĩrĩa igakorwo itarĩ ciaku na ũtarĩ na hinya igũrũ wacio. Kwa ũkuhĩ, ũramati mwega wa indo iria Ngai atũrathimĩte nacio ndũbaragĩrĩra o kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo rĩrĩa twĩ muoyo, no nĩ nginya ũrĩa cikahana rĩrĩa tũkehera. Nĩ ũndũ tiga o Mwathani acokire ihinda-inĩ rĩrĩ tũratũũra, mũthenya ũmwe no tũriumagara nacio indo citũ ikorwo ciĩ nyinyi kana i nyingĩ itigwo na thutha. Kuoguo nĩ igũrũ ritũ kũgĩa na mĩbango nĩguo kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo no gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ aingĩ, na o ũndũ ũmwe gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Nĩ gũkorwo ũtonga ndũtũũraga nginya tene, onayo thũmbĩ ti ya gũkinyĩra
njiarwa na njiarwa. Ibuku rĩa thimo 27 mũhari wa 24 amu ũtonga nĩ ũthiraga. Nĩkĩ arĩ ũndũ wa bata mũno kũiga rĩciria rĩrĩ mbere itũ? Jumatano, Machi 8, wendo gĩtanda-inĩ gĩa gĩkuũ. Nĩ mĩrũgamo ĩrĩkũ tũngĩoya icunjĩ-inĩ ici? Ĩrũmĩrĩire ikoniĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka na mbeca. Ibuku rĩa mbere, Timothy wa mbere 6, mũhari wa 17. Athaga andũ arĩa itonga gũkũ thĩ ĩno tũrĩ matigage kwĩgatha kana kũiga mwĩhoko wao harĩ thĩinĩ wa ũtonga ũcio ũtamenyagĩrwo, no maigage mwĩhoko wao harĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga indo ciothe na ũtaana nĩguo itũkenagie. Ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ, mũrango wa 4, mũhari wa 18. Nĩ ũndũ ũcio tũticũthagĩrĩria kĩrĩa kĩroneka, no tũcũthagĩrĩria kĩrĩa gĩtonekaga, nĩ gũkorwo kĩrĩa kĩonekaga nĩ gĩa kahinda, no kĩrĩa gĩtonekaga nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Nayo thimo 30 mũhari wa 8 ĩkoiga atĩrĩrĩ, njehereria maũndũ matarĩ ma ma na ma maheni, cindaihĩrĩrie mũno, ningĩ ndũkahe ũthĩni kana ũtonga, o ũheage irio cia o mũthenya. Na ibuku rĩa Koherethu 5 mũhari wa 10, nĩguo ageni matikehũnie na ũtonga wanyu, na kĩrĩa ũnogeire gĩtongie mũciĩ wa mũndũ wa kũngĩ. Mbia no ikorwo na ikumbaca rĩa hinya mũno harĩ andũ. Ikumbatĩria rĩrĩa rĩanangaga aingĩ. Nũũ ũtarĩ aigua andũ maneka maũndũ maingĩ moru gĩtũmi mbeca, ona rĩrĩa marĩ nacio nyingĩ tũngĩtua kuuga? Gũtiagĩrĩire gũkorwo ũguo, ona gũtuĩka nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai no tũhote gũtooria magerio ma thũ kuoya kĩrĩa kĩarongoreirio gũkorwo gĩ kĩrathimo, indo iria cionekaga, na gũcitua kĩrumi. Thĩinĩ wa ũtarĩria ũkoniĩ gũkorwo wĩ mũramati mwega wa kũbanga maũndũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ, ũgwati ũmwe ũrĩa andũ mang'ethagĩra nĩ igerio rĩa kuonganĩrĩria indo rĩu. Mehete ihoto atĩ maronganĩrĩria hena mũbango atĩ o ene rĩrĩa ngakua nĩguo ngaheana ciothe hamwe hĩndĩ ĩyo, ona gwatuĩka nĩ wega gũkĩra kũhũthĩra ciothe rĩu. Bilionea ũmwe oigĩte atĩ nĩoĩ atĩ agatũũra wega nginya o rĩrĩa ceki ya kũharĩria mathiko make ĩkarega kũruta mbia. No ituĩke na twagĩrĩire gwĩka wega makĩria ma ũguo. Ngĩona aingĩ atĩ matiaheanaga nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa ndũmĩrĩri rĩrĩa marĩ muoyo, makĩhoreria atĩ nĩ magatanaha magĩkua. Matiĩringagĩrĩria kũgeria kwĩrutanĩria wĩtĩkio-inĩ na kwĩhoka Ngai kũheana kĩndũ ona kĩ rĩrĩa me muoyo. No ũtugi ũyũ wa gĩtanda-inĩ rĩrĩa ũrakua tiguo Kristo arabatara kuma kũrĩ arũmĩrĩri. Ndũngĩrũgamĩrĩra kana kwĩhoya wĩyendi wa arĩa matũũraga muoyo, arĩa menyitagĩra na hinya indo ciao nginya kĩrĩkĩrĩro-inĩ biũ, macineanaga kũrĩ gĩkuũ gũkĩra kũrĩ rĩtana. Mĩanangĩko ĩroka ĩtegũtigithĩria. Mabengi kũgũa, indo kwanangĩka na njĩra nyingĩ. Aingĩ nĩ maratarania gwĩka maũndũ no
mamĩrĩria ũndũ ũcio, nake Saitani akaruta wĩra kũrigĩrĩria ũteithio ndũgakinye thĩinĩ wa mũthithũ ona hanini. Ũũraga ona ũtacoketio kũrĩ Ngai, nake Saitani akarohia atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu nĩ ibuku, nĩ maandĩko ma Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 5, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 154. Nĩkĩĩ twagĩrĩire kwĩmenyerera mũno ũrĩa tũrahũthĩra kĩrĩa gĩothe kĩonekaga tũrathimĩtwo nakĩo? Mũthenya wa aramithi, Machi tarĩki 9, ngumo ya kĩroho. Ona gũtuĩka nĩ ũritũ kũmenya ũrĩa ũtũũro wa thĩ ũngĩakorirwo korwo andũ matiehirie, no tũmenye ũndũ ũmwe na ma: gũtingĩanakorwo kwĩigĩra, kwĩyenda, maũndũ maingĩ manarehera thĩ ing'oki kuma rĩrĩa kwanandĩkwo ng'ano cia iririkano cia thĩ. Rĩciria ritũ rĩa kwĩgwatĩra kĩrĩa twanarutĩra wĩra, na angĩkorwo twarutire na kĩhooto, nĩ gitũ nama. Ona ũguo naguo no mwĩonanio thĩinĩ wa thĩ ngũu mehia-inĩ. Mũico-inĩ, ona gũtariĩ ũguo, gũtekũmakania ũrĩa twĩrutanagĩria kana tũkaga kũgĩa, nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno twagĩrĩire nĩ kũririkana hingo ciothe. Thoma icunjĩ ici irũmĩrĩire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gatagatĩ-inĩ ka icunjĩ ici ciothe, na nĩ atĩa ũndũ ũcio ũngĩkĩra hinya ũrĩa twagĩrĩire kũhũthĩra indo iria Ngai angĩkorwo atũrathimĩte nacio? Gĩcunjĩ kĩa mbere, Thaburi 24, mũhari wa mbere. Thĩ nĩ ya Jehova, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wayo, mabũrũri mothe, ona arĩa matũũraga kuo. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ, Ahibirania 3, mũhari wa 4. Nĩ gũkorwo nyũmba o yothe nĩĩrĩ mũndũ ũrĩa wamĩakire, no Ngai nĩwe mwaki wa indo ciothe. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ, Thaburi 50, mũhari wa 10. Nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa, na ng'ombe iria irĩ tũrĩma-inĩ ngiri na ngiri. Gĩcunjĩ kĩa 4, Kĩambĩrĩria 14, mũhari wa 19. Na akĩrathima Aburamu akiuga atĩrĩ, Aburahamu arorathimwo nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Gĩcunjĩ gĩa gatano, Akolosai 1, mũhari wa 15 nginya 17. Ũcio nĩwe mũhianĩre wa Ngai ũrĩa ũtonekaga, na nĩwe irigithathi harĩ indo ciothe iria ciombirwo, nĩ gũkorwo nĩwe wombire indo ciothe, indo iria irĩ igũrũ na iria irĩ thĩ, iria cionekaga na iria itonekaga, ona angĩkorwo nĩ cia ũnene kana mahinya kana aathani, ona kana arĩa marĩ ũhoti. Indo ciothe ciombirwo nĩwe, na nĩguo ituĩke ciake. Kristo nĩwe warĩ kuo mbere ya indo ciothe, nacio indo ciothe itũũraga inyitithanĩtio nĩwe. Twĩ aramati ona amenyereri a kĩrĩa atwĩhokeire ithuĩ. Ũguo nĩ atĩ Ngai nĩwe mwene indo ciothe, na nĩwe ũtũheaga muoyo, gũtũũra na hinya wa kũgĩa na kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo nakĩo. Nĩ ũndũ wa gwĩciria ningĩ, rĩrĩa twarĩkania na kĩrĩa Ngai atũhete na akamenyerera bamĩrĩ citũ, twagĩrĩire gũcokia icio ingĩ kũrĩ we. Rĩrĩa tũraheana nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, nĩ kwĩigĩra twĩigagĩra mĩthithũ matu-inĩ. Kĩrĩa gĩothe ũigaga kũrĩa igũrũ nĩ kĩgitĩre kumana na ing'ũki ona wanangĩku, na wongererekaga na ũtene kĩndũ gĩa gũtũũra
na nĩ irĩandĩkagwo rĩtwa-inĩ rĩaku ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, Counsels on Stewardship, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 340 na igũrũ na igĩrĩ. Nĩ kũrĩ mĩnyaka mĩingĩ kũrĩ kũheana rĩu, rĩrĩ twĩ muoyo, maya no manyinyi. Mũheani kũna nĩonaga moimĩrĩra ma iheo icio: gwakwo gwa kanitha, mũrutwo wa gĩkĩro gĩa thĩ, gũcangĩra wĩra wa ũinjilisti, ta o ũguo. Ũndũ wa kerĩ, ũtungati, kana mũndũ no ateithĩke rĩu rĩrĩa ibataro rĩrĩ inene. Gũtingĩgĩa mbara kũrĩ bamĩrĩ kana arata thutha wa gĩkuũ gĩaku, na nĩkĩonanagia mũhano mwega wa wendi wa bamĩrĩ gũtuga na kwenda arĩa angĩ. Nĩ ũnyihagia moimĩrĩria ma ũtinia wa igoti rĩkoniĩ indo. Gwĩkĩraga ũira atĩ kĩheo nĩ gĩgũkinyĩra ũrĩa wabataraga akinyĩrwo nĩkĩo, hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ magoti kana kwaga kũiganĩra kwa andũ a nyũmba yanyu. Kĩonanagia atĩ ngoro ya mũheani nĩ ĩgarũrĩtwo ĩkeherera wĩyendi na ĩgatuĩka ya gũtanaha. Wĩigagĩra ũtonga matu-inĩ. Mũthenya wa ijumaa, Machi tarĩki 10. Rĩciria rĩa ndandũku. Ellen G. White andĩkire mĩrango ĩrĩ igũrũ rĩa ithomo rĩrĩ rĩa bata rĩkoniĩ kũgayanĩra indo citũ. Rora, kũrĩ akũrũ na aciari itonga, thĩinĩ wa Testimonies for the Church, Volume 3, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 116 nginya 130, na wendi wa ngumo, thĩinĩ wa Testimonies for the Church, Volume 4, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 476 na 485. Nĩ harĩ gacunjĩ karagĩrĩria ũhoro ũkoniĩ kwĩbanga indo-inĩ ciaku thĩinĩ wa Counsels on Stewardship, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 323 na 335. Ellen G. White ningĩ nĩyandĩkire kĩrĩa andũ aingĩ mathuuraga kũrega nginya rĩrĩa magakorwo me hakuhĩ gũkua. Mangĩkorwo marĩ a Kristo kũna nĩmangĩekĩte ũguo rĩrĩa marĩ na hinya wa kũnyitĩrĩra muoyo. Mangĩerutire o ene na indo ciao kũrĩ Ngai, na rĩrĩa marutaga wĩra ta aramati yake nĩmangĩakorirwo na ũiganĩru wa kũruta wĩra wao. Rĩrĩa makorirwo makĩĩrutithia wĩra o ene, nĩmahotire gũtũngana na metia ma Ngai o ene, handũ ha kũnenganĩrĩria mabataranio kũrĩ andũ angĩ. Testimonies for the Church, Volume 4, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 480. Endaga kuuga atĩa na ciugo na rĩrĩa makorirwo makĩĩrutĩra wĩra wao ene thĩinĩ wa ũgai mũgacĩru, ũrĩa ũgayanagĩra athuuraga ũrĩa ũkũgayanĩra indo ciake thutha wa gũkua kũringana na wendi wake, ta ũrĩa andĩkĩte irũa-inĩ rĩa kũgaya indo ciake. Ta mũgai wa indo ciaku, wĩkaga ũguo na ũhũthũ ũrĩ o muoyo, na weka ũguo nĩũiganagĩra ũkĩona moimĩrĩra na kũmenya atĩ
nĩ ũramatĩte taranda cia Ngai iria wehokeirwo na njĩra njega. Harĩ Mũkristo, gũka gwa Kristo rĩa kerĩ nĩ mwĩhoko mũrathime. Ithuothe twĩciragĩria ũrĩa ũgakorwo arĩ ũndũ wa gũcanjamũkĩra kuona Jesũ agĩũka matu-inĩ ma igũrũ. Ithuothe nĩ twetereire mũno gũkaigua ciugo nĩ wĩkĩte wega. Tũngĩkĩhurũkio mbere ya Jesũ, tũngĩkĩhurũkio mbere ya Jesũ acokete. Tũngĩkĩhurũkio mbere ya Jesũ atacokete. Tũngĩkorwo tũrũmĩrĩire ũguũrio wa wendi wake, no tũgĩe na ũiganĩru wa kuona wĩra ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kĩyo gitũ, tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũndũ wa mĩbango igũrũ rĩa indo citũ, wĩra no ũgũthiĩ na mbere ona rĩrĩa tũgakorwo tũtarĩ ho. Ciũria cia ndeereti. Kĩũria kĩa mbere: ona angĩkorwo no tũige mũthithũ matu-inĩ-rĩ, nĩkĩ ti atĩ ũguo ti ũndũ ũmwe na kũgeria kwĩgwatĩra ona kana kũgũra njĩra yaku ya ũhonokio? Kĩũria gĩa kerĩ: ona tũngĩkoragwo tũrĩ ataana na kũheana na kĩrĩa twĩnakĩo rĩu, no mũhaka tũkorwo tũrĩ oogĩ. Nĩ maita maigana twanaigua andũ ta arĩa manaheana tarĩki metagia mbia nĩ ũndũ ũyũ kana ũyũ ũngĩ nĩ ũgekĩka? Mũthenya mũna kana mũna, na tondũ mbia citũ nĩ ikaga umithio, nĩ kwagĩrĩire citũmwo thĩinĩ wa ũtungati-inĩ wake rĩu. Tũngĩhota gũthoma atĩa kũmenya gatagatĩ-inĩ ka ahenania na njĩra njagĩrĩru iria tũngĩrutithĩria mbia citũ wĩra nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai ona rĩu? Mũthikĩrĩria, lesson itũ yathirĩra hau ya kiumia gĩkĩ. Ngwĩhoka nĩ weruta ũndũ ũngĩhota kwaria na mũndũ ũngĩ, no mũno makĩria ũthiĩ ũkorwo na kiumia kĩega na ũrathimwo mũno, tondũ Ngai nĩ atwendete. Macio twaigua matũkinyĩre ũrĩa ekwenda matũkinyĩre, na tũikare twĩhokete na tũmwetereire o ũguo atwĩrĩte. Kĩrathimwo na wĩkwo wega.